nĩ manyonetie Ngai amũrathime na mwĩke wega mũndũ gwĩtwo Lucy Ng'ang'ai atiriri mbeũ ya Ngai ndĩũmaga na ndĩũraga we wĩ mbeũ ya Ngai rĩu korwo nĩ wathirire rĩ ciugo ta icio rĩ cingĩaheanirwo nũ mũndũ ũrĩa wendaga kũnina Martin wa Janet rĩu we ũngĩarehwo nũ haha nĩguo o mũndũ nĩ arĩ part tondũ rĩrĩ andũ mangĩamenya kuona no heane kamũhari rĩu mũndũ anine Martin twagage gũka hakuheanĩra mĩhari andũ mageciria tũmĩirwo nĩ maona twĩna Ngai thĩinĩ witũ na nĩ Martin watũma amen Ngai mbere amen beni gĩthaĩ mũndũ rĩu tũgĩcokereria nĩ pastor Milka Jambi ako ndani ya nyumba pastor Ann Lawrence na muona mũndũ gwĩtwo pastor wa Jane wa Mumenya na muona Jimmy Shibisha na muona Elda Kigomo bado na muona huku aini aingĩ mũno me haha nja ikara hau nginya cihande thaa mũgwanja ndenda kwethana na mũhotani nĩgetha tũrũgeitha thĩinĩ wa paybill number ya 919155 account nĩ kameme ciringi 300 ciringi 300 thĩinĩ wa paybill number ya 919155 account nĩ kameme ndikio kana mũhotani ũcio no tũkorwo twĩ nake agĩkorwo ho no menyithio aretwo Joseph Ngure niwe mũhotani witũ wa ciringi 300 Joseph Ngure na Joseph Ngure agĩkorwo raini-inĩ twega kwaranĩria nake Joseph Ngure. Hi Mr. Joseph. Hello kameme. Hello kameme. Kwa natia. We mwega James Joseph. Nĩ kwega mũno. Njĩtagwo Martin wa Janet we wĩ mwena ũrĩkũ? Gũkũ nĩ gwa Kameme TV. Aya nĩ gwa Kameme. Wĩ mwena ũrĩkũ? Ndĩ haha gwetagwo Igatoni. Gũkũ gwĩtagwo kĩgoco gĩa Kameme mũthenya wa Friday kesha. Nĩ ngwĩrĩte andũ magerie mũnyaka wa 300 ndona nĩ wageria na kompyuta ya ndehera rĩtwa rĩaku rĩretwo Joseph Ngure rĩu we wĩna 150 thaa ici thimũ-inĩ na nĩ ũgũcoka wĩkĩrio ciringi ingĩ 150. Aya nĩ ciakwa 300 nĩ ciaku na ndũrĩte ngeretio na ndĩrahotana ikara hau na we mũrathime. Haya na ini mũrathime. Asante sana. Haya mwĩroreri wa Kameme tũkĩrũgaitha ngũririkanie atĩ mũtu ũrĩa ũtongoretie bũrũri witũ wa Kenya mũtu ũretwo Spencer nĩguo mũtu ũrĩa ũtongoretie thĩinĩ wa nduka-inĩ kũgũrwo mũno mũtu ũrĩa mũndũ araruga ngima thaka ngima ĩtarĩ ngima ya white ngima ĩrĩa njega mũno ũrarĩa ũkaigua nĩ wahũna ũkagĩa na afya njega ũkaigua atĩ he kaũndũ waigua nĩ ngima ya mũtu wa Spencer. Thiĩ nduka-inĩ o yothe wethane na mũtu ũyũ na ĩkorwo wĩ itũra o rĩa kwanyu na hihi ndwonete mũtu ũyũ na no wende mũtu ũkinye kwanyu no wega kũmenyithia andũ aya a Spencer ũmere atĩrĩrĩ mũtu wa Spencer ndũkinyĩte gũkũ mũtu wa Spencer nĩ ũkwenda ũkinye gũkũ na kũmahũrĩra namba ĩno ya thimũ nĩgetha ũmere marehe mũtu ũyũ thĩinĩ wa screen-inĩ yaku hena thimũ ĩyo yoka kana hena thimũ hau guothe oya ĩyo ya 0719 345 400 na hena namba ĩngĩ ya 0759 000 059 mahũrĩre ũmere atĩrĩrĩ mũtu wa Spencer ndũkinyĩte gũkũ na nĩ tũraũbatara na Martin wa Janet nĩ agũtangatha haha Kameme na nĩ tũraũbatara na njĩra nene mũno gwa Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ rĩu mũndũ gwĩtwo DJ Sesmo yes yeah. Oi hau yeni no ukigwa Beni mundu uri atwariria wega Beni githe kwanza rwimbo rwa muico ri ndageria kururenga njikire rwimbo rwa ndona acha ona ni no nginya ndeiyurie ndi thiini wa mwathani na nimependa wimbo sana. Asante sana. Na pia ugaru na message nete hiyo tuthie break. Yes na rwimbo rwa Milka Jambi yes tugicokereria nake niguo twende sasa.